Tuamahe mwathani umahe umiriru Ngai no mahe thayo waku uria ungimaigana rucini rwa umuthi ni tugucokeria ngatho na tuga ni wagireire ni tondu gutiri Ngai ungi uhana tawe ni ndahura muthenya wa umuthi wa weru wa signature mwathani agithie na mbere gugwitikirio you have an intervention in his life today tuahoyo muonekanire tuahoyo your intervention in the name of Jesus mwike wega no murathime thank you Ngai ni tuga ni wa gutiri you hana tawe ne tohore ide wa kagobe roshini wa umuthi you be admitted nearly outbound this morning we pray for him in the name of Jesus and just like your word says in itondo wa mitude ya muru wa Jesus Christ Calvary ne tomukeride kona damu tagabira uhonyoro roshini wa umuthi ni waye na twagutire tono nyure kodo wa mageganya thini wa mutulire wake ona nyura muhonia mirimo yake yothe Ngai nyura mwiguiratha na nyura mweka wega rucini rwa umuthi ni tondu babihoretwo netha ona ukaihurwo ni wega mwathi ni ndahora mihari wazima muthenya wa umuthi ndahoya thayo thini wa ngoro yake utiramakania thumbukite kaida kaigana atana ni maundu mariko ni tondu we niwe muheani wa thayo muhe thayo muthenya wa umuthi na rucini rwa umuthi ethini waretu aria Jesu na mafatara maria mothe me represented muthenya wa umuthi nditwa mahora we Ngai muheani we wikanaga wega we mwiguatha igwira ndungata ciaku rucini rwa umuthi ethini waretu aria Jesu uyu rakwihoka ni tondu wa mucii wake ugite ngui na ngarari twa declare thayo waku thini wa mucii ucio thini waretu aria Jesu uyu rakwihokera Ngai nundu wa financial breakthrough twa muhora muthenya wa umuthi ni tondu thahabu na fedha ni ciaku Ngai ungiro murathima na ungiro mwika wega ni thank you ni tondu wa kiugo giaku kio koretwo gitwereria nakio ati tutiraima Misiri oro uguo no ni watutuma tume Misiri twina thahabu ona twina fedha ni tondu wa goci waretu ariako na muthenya wa umuthi watwore thini wa ibuku ria Thama 12 mwatwira otworia wathite mundu gutwo Musa no kera ciana cia Isiraeli mahake mbure mucia mirango ya uthakame yakagondu karia o family yoragaga na yarutaga igongona ukemera na maikare thini na nimakugia na ugitiri na ria muraika wage kuhatokania kumagitira na ni kumarira ni twahoya muthenya wa umuthi tuteithie gwikara rungu wa kirikaniro gia thakame ya muruku wa Jesu Kristo ni tondu no rungu wa kirikaniro gia thakame tungiamukira umenyereri tungiamukira thayo na wega waku thini waretu aria Jesu thank you ni tondu we niwe muhingia wa kirikaniro na ciraniro ciaku na ni thank you ni tondu muthenya wa umuthi no unathie na mbere na kuhingiria ciraniro ciaku hari mwirori wakwa no kuhoteka kuoneka ciraniro ciaku tacikarite muno no kahinda gaku gakinye no kokega na ni urikituma maundu mothe mathakare na undu waretu ariako ni watworeria no kira ciana cia Isiraeli uria makihariria hari kuria nyameyo ni undu wa kumagana guthie bururi-ini wakana ni mwathani ona ithune twahoya rucini rwa umuthi that you may hope as a king of glory to put the full armor of God so that we can stand against the evil schemes of the enemy itondo bara itu tutiruwaga na mwiri na thakame no turuwaga na mothamaki mariera-ini turuwaga na maroho mariera-ini we pray today in the name of Jesus ati nira tuhote gwikira the full armor of God tuikare na kiugo giaku ikuhi tuhoyage kaiki tutegutigitheria so that we can stand against every while and every work of the enemy in the name of Jesus twahoya muthenya wa umuthi ututeithie gwikaraga turungu rwa thakame yako na muno makiria gwabekira kiugo giaku riu ni twakihoya na magongona mothe makanitha-ini mothe kuria muthenya wa umuthi urathathaio Ngai ungirogete gukuonekana let God we pray today that you may reveal yourself kuria guothe urathathaio muthenya wa umuthi even our nation Kenya bururi witu wa Kenya twahora we moko-ini mako atongoria aitu kuma thirikari nene o nginya thirikari cia makaunti twohora atongoria ko ati thayo waku no menyereri wako na roho wa ugi na wa umenya ugite kugia hamwe na rucini rwa umuthi thini waretu aria Jesu athuri atumia anake ona iretu bururi wako ni twamahora Ngai ugiteri wako no menyereri wako na tha ciaku na wega wako no tugi wako no karu wako we pray today uthie na mbere gukorwo hamwe na bururi witu wa Kenya etikirikira mwathani kuone
kuonekana thĩinĩ wa bũrũri witũ ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra Ngai o ta ũrĩa warũĩrĩire ciana cia Isiraeli na mũico mũthamaki Paulo akĩmenya that truly you are the King of Kings and the Lord of Lords. Tũrũĩrĩre Mwathani nĩ tondũ we nĩwe mũrũi bara wa kũgegania. Tũrũĩrĩre gwĩ thũ citũ and let it be known that you alone is the King of Kings and the Lord of Lords. How we worship you today, how we bless your name today, how we give you the glory today, how we magnify you today. Twagũthathaiya nĩ tondũ nowe wiki thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũwagĩrĩire na ũbatiĩ nĩ kwambĩrĩrio. We nowe Ngai ũrĩa tũĩ na we nowe Ngai ũrĩa tũrĩ. We nĩwe mũtũhatũrire tũmũtwĩki wega. We nowe Ngai ũrĩa tũrĩ. You alone is our God. You alone is our King. You alone is our salvation. You alone is our help in times of need. You alone we have, and you alone we desire to know you more. Nĩtũkũnyoteire na tũtũkwĩrĩire Mwathani. Reke bũrũri wakwa ũkũnyotere. Reke kanitha wa Kristo thĩinĩ wa bũrũri wakwa ũkũnyotere. Athuri anake atumia airĩtu ona ciana cia bũrũri wakwa tũteithie gũkũnyotera na gũkwenda mũno makĩria. Twagũcokeria ngatho tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ waigua mahoya maitũ, nĩ waigua kĩrĩro gitũ, nĩ waigua mũkayo witũ, ona nĩ wamũkĩra ngatho citũ. Twagũtia twakwambĩrĩria o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesũ na Roho twahoya twacokia ngatho ithuothe tuge amen and amen and amen. Only you can do. Rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Ada rũingĩre thĩinĩ wa mĩtambo nĩ ngũcokereria nĩyo tũthiĩ na mbere na gũcangarara. Amen. Shandaramanda Boshanda Jesus. We worship you, Lord. Serious. Tunaweka soni kwa